Hatirĩ ũndũ ta nganja kũnyita ũgeni. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ, mũthenya wa Sunday, arĩa ndakũnyita ũgeni tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ũmũthĩ arĩ mweri 6 mweri ũyũ wa 9 na mwaka wa 2020. Na hatirĩ ũndũ ta nganja ndĩrenda tũingĩ ngetie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga rĩrĩa arakorwo akĩanĩka mwere na mũkombi, wonaga anĩka mwere na mũkombi, akawanĩka kĩandarũa-inĩ gĩake kĩa mohoro, agacoka mũkombi kana mwere ũrĩa ũkorwo akĩhũthĩra akahũthĩra, na ũrĩa agũkorwo akĩendia agakorwo agĩkĩwendia, gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩona kanyamũ na ũcio ũngĩ agĩkorwo awĩikia ikũmbĩ. Kĩnyitanĩra nani tũng'etie rĩu marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩng'etia ngathĩti ya Daily Nation. Na ngathĩti ya Daily Nation ũrĩa ũrakĩona gĩkĩandĩkĩte headline ĩmotetwo, andĩki makoya kĩramu kĩa rangi mũtungu makamota headline ĩrĩa ĩragĩtuĩka atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndarahũthĩra cia thirikari kana ona cia borithi inside the battle to kick out IEBC. Ningĩ headline irauga ũrĩa IEBC maũndũ marũrĩte, commissioner makĩenda kũingatwo na IEBC ĩthondekwo wega. No rĩu mwena ũyũ nĩ ũrakĩona ndagĩtarĩ William Ruto arĩ akiuma ndege, ĩĩ, ndege ĩrĩa kũragĩtuĩka rĩu mũndũ gwĩtwo William Ruto ndarahũthĩra ũrĩa arahũthĩra ndege cia kĩnjeshi agĩthiĩ bũrũri-inĩ kana agĩcera kũndũ mwanya mwanya bũrũri-inĩ, na ona kana cia borithi ndarahũthĩra. Ũndũ ũrĩa rĩu ũrakĩ ũronekana kana ũrĩa ũhithũkĩte atĩ rĩu nĩ gũkombora arakombora ndege. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩrĩrĩ, gũtiramenyekana hihi Ruto kana nĩ ndege aratunyirwo, kana nĩ kũgiria aragiririe ahũthagĩre ndege, kana hihi nĩ itua rĩake kĩũmbe rĩa kuona hihi ndaiganĩire nĩ maũndũ mwanya mwanya thĩinĩ wa thirikari. No rĩu ndege iria Ruto arahũthĩra, ngathĩti ĩno ĩragĩtwĩra nĩ gũkombora arakorwo agĩgĩkombora. Ndĩrenda tũthiĩ tũng'etetie maũndũ mwanya mwanya na tũng'etie rĩu ũhoro wĩgiĩ IEBC. Ũhoro wa IEBC nĩguo wĩkĩrĩirwo kana ũkamũtwo rangi makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo speaker wa mbunge ya kĩbũrũri Justin Muturi aragĩkiuga, "I'm aware of some court judgment that urged parliament to review election related laws before the next election. This needs to be looked at now and early enough." Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Muturi arakiuga atĩrĩrĩ, speaker wa nyũmba ya icirĩro ya National Assembly arĩ nĩoĩ atĩ igoti nĩ rĩahĩtũkirie uge atĩ mawatho mamwe megiĩ ithurano makorwo magĩkĩrorwo, na ũguo akiuga ũndũ ũcio ndwagĩrĩire kũmaĩrĩrio, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkwo ihinda rĩrĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositany, ũyũ nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩthogothanu kĩa Jubilee na nĩ mũ MP wa Soy, arakiuga atĩ IEBC kana kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩa ĩrĩ kuo no ĩhote gũkorwo ĩgĩthagania gĩthurano kĩagĩrĩire makĩria, na akamaririkania kana akaririkania arĩa marenda ĩcenjio kana ĩthogwo atĩ rĩu nĩ kwagĩire na ũtaaro wa kamĩtĩ ya Kriegler report ĩrĩa yaugire atĩ rĩu nĩ mahĩtie mũno kana ndũngĩcenjia kamĩtĩ ya IEBC kana ndũngĩcenjia arũgamĩrĩri a IEBC mĩaka 2 tu mbere ya gĩthurano. No nake mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed, ũyũ nĩ minority, ũyũ nĩ mũnini wa mũhũri mũcarica mwena wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ĩyo ya National Assembly kana nyũmba ĩyo ya icirĩro, aragĩkiuga atĩ no kinya tũkorwo tũkĩrora tũgĩtuithania mathĩna marĩa tũrona marĩ thĩinĩ wa IEBC. Na arĩa mararegana, arata arutwo arĩa mararegana na ndeto ĩno nĩ mũndũ ũretwo Junet, arĩa mararegana na ndeto ĩno a mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kana harĩ kĩndũ maretigĩra, kana mareciria commissioner aya nĩ makamenderera kana mamabĩbe. Ũcio nĩ Junet Mohamed. Nake mũmbunge wa Belgut Nelson Koech arakiuga atĩ arĩa maratindĩka IEBC eherio nĩ arĩa matakoragwo matahotaga gĩthurano ona atĩa, na rĩu nĩrĩo marenda maheo kamweke nĩgetha maingĩre mathondeke ribari arĩa magakorwo makĩrora gĩthurano makorwo nĩ harĩ andũ ao. Ũguo nĩguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene maratindĩkĩrĩria. Tini ndauga ũguo nĩ mũmbunge wa Belgut, mũndũ ũgwĩtwo Nelson Koech. Na rĩu tũkĩingĩrĩra kinya benji cia thĩinĩ, rĩu twambĩrĩrie kũingĩra benji cia thĩinĩ, nĩho ndĩrenda tũingĩre na riboti ĩrĩa tũgũkorwo rĩu tũgĩgĩkora. Rĩu Africa signs up for COVID vaccine. Rĩu bũrũri mabũrũri ma Africa rĩu nĩ mekĩrĩte thaĩri makorwo atĩ rĩrĩa ndawa ya mũrimũ wa COVID-19 ĩgũkorwo ĩkĩrekererio, rĩu nĩ magũkorwo makĩamũkĩra. Kũragĩtuĩka mabũrũri 11 ma Africa nĩ mekĩrĩte thaĩri ya gũkorwo at least makĩamũkĩra dose 220,000,000 cia COVID-19 kana njanjo ya COVID-19, wona rĩu ndawa ĩyo yahĩtũkio nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa WHO atĩ no ĩhĩtũke. Mabũrũri ma Afrika nĩ makoretwo magĩkĩra thaĩri ĩyo kũgerera gĩkundi kĩretwo COVAX and Global Initiative, kĩrĩa kĩratongoria mĩhang'o-inĩ ĩno ya gũtindĩkana na kũrora maũndũ megiĩ ndawa ya gũkorwo ĩkĩrigita mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na rĩu ũndũ ũyũ ũkĩ rĩrĩ Kenya ĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia andũ arĩa marorete mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kũrĩa rĩu mũthenya wa ira Kenya nĩ ĩrakorirwo ningĩ ĩkĩandĩkithia andũ angĩ 136 arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na ningĩ nĩ namba ĩno ĩraumire harĩ andũ arĩa marathimĩtwo, andũ 3707, andũ 85 mararĩ arũme na 51 marakĩrĩ atumia. Na rĩu kũragĩtuĩka majority Kenyans adopt virus preventive measures. Kũragĩtuĩka o rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere kwagagia thĩ ng'ima, rĩu Kenya nĩ ĩronekana nĩ ĩkĩrĩte ma nĩ yoete makinya mwanya mwanya ma kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti kana data ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge kana gĩkundi kĩa Accountability 2020, PMA 2020, ĩrĩa ĩronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 99% rĩu nĩ maiyũkĩtie ũhoro wa gwĩthamba moko thĩinĩ wa mĩciĩ yao, na gĩcunjĩ kĩa 97% rĩu nĩ marekĩra mbocori cia ũthiũ kana face mask. Na rĩu tũgĩthiĩ, rĩu tũingĩrĩte kũingĩra tũkarora page ĩngĩ ya thĩinĩ, page ya gatandatũ, ĩragĩtwĩra atĩ rĩu mathomo no mahingũrwo mbere ya ũrĩa kũratanyĩtwo. Nĩ minister wa gĩthomo, Prof mũndũ ũgwĩtwo George Magoha augĩte ũguo. Rĩu kũragĩtuĩka no nĩ thukuru imwe, atĩ thukuru imwe ciahota kũhingũrwo Novemba mweri wa 11, na ministry ya gĩthomo mũthenya wa rũciũ nĩ kambĩrĩria gũtrain kana gũthomithia arũgamĩrĩri a mathukuru ma higher learning, nĩmo ma college na university, maũndũ ma kwĩharĩrĩria kũhingũra thukuru icio kana mathomo macio. Riboti ĩrĩa yumĩte ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga atĩ thukuru ciahota kũbĩcwo kana gwĩkĩrwo icunjĩ icunjĩ kana matĩna matĩna kwambĩrĩria Novemba, gũcũngĩrĩria kũhe arutwo a form 1 na kĩrathi gĩa kanana kamweke ga gũkorwo magĩcoka cukuru. Ndeto ĩyo kauga atĩ minister George Magoha augĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ no thukuru igĩrĩ cia mathomithania maciagiĩ kothi cia moko, nĩcio technical and vocational colleges, meharĩrĩirie gũcoka cukuru nĩ ũndũ kana kumana na COVID-19, na ici nĩ hamwe na Rift Valley Institute, Eldoret and Nyeri Polytechnic. Icio nĩcio iratuĩka nocio tu ciharĩrĩirie gũkorwo ikĩrora maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũcoka macukuru, kana ciharĩrĩirie kumana na meharĩria megiĩ gũcoka macukuru, gĩthagathago kĩrĩ gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩthiĩte na mbere gũkorwo gĩgĩkĩagagia bũrũri ũyũ. Tũkĩrora ndeto ĩngĩ nĩ tũragĩkĩona rĩu twathiĩ ndeto ĩngĩ mwaki mwaki, rĩu ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kana ndũgamano ya ũgai wa kĩgĩna, nĩkĩo National Revenue Allocation, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mbunge ya Senate, rĩu ndĩgũthiraga yatĩra, tondũ rĩu ona matirĩ maraiguana, ona thengia ya gũkorwo nĩ gwathondekirwo kamĩtĩ ya andũ 12, seneta 12 mbunge-inĩ ĩyo ya Senate, gũkorwo makĩrora ũrĩa mbeca ici ikũgayanio. Rĩu kũratuĩka rĩu no gũthogothana gũthogothanĩte makĩria, na rĩu kũragĩtuĩka kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa yathurirwo gũtongorio nĩ senator wa Bungoma, mũndũ ũgwĩtwo Musari, mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula, na senator wa gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi, nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja, ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩ nakĩo, na no gũthogothana mathogothanĩte makĩria. Kũragĩtuĩka rĩu nyũmba ya icirĩro nĩ gũkuonekana ũrĩa gũgũgĩthiĩ, rĩu ĩgacokeria mũthenya wa kerĩ thutha wa gũkorwo ĩrĩ recess kana gũkorwo ĩrĩ rũtha kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũrĩkĩtie gũkĩhĩtũka. Na rĩu tũthiĩte oro wega tũgathiĩ mwekinya harĩa hakoragwo na page cia mbica. Rĩu mbica ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ arĩ Septemba 6 mwaka wa 2020 mweri ũrĩ wa Novemba ĩratũcokia na thutha mũthenya o ta ũyũ no kwarĩ mweri 6 mweri wa Septemba mwaka wa 1981. Ũyũ nĩ president mũtigairĩ, president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi aranyita ũgeni president Ahmed Sekou Toure, second right nĩ woyo kuma bũrũri wa Republic, Revolutionary Republic of Guinea, president wa Guinea, na nĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Arĩa marĩ ho nĩ hamwe na na mũndũ ũgwĩtwo meya wa meya na meya wa Nyairobi Nathan Kahara, nĩ woyo Nathan Kahara, nĩ ũyũ Nathan Kahara, na mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo 1981, president, na nowe warĩ president wa gatatũ wa bũrũri, President Moi wa Kibaki, nĩ ũrakĩmuona hau arĩ hau marĩ kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport. Ningĩ angĩ arĩa marĩ ho maronekana nĩ hamwe na minister, wale warĩ minister, mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Biwott, nĩo marĩ haha mbica-inĩ ĩno, rĩrĩa president ũyũ wa kũrĩa Guinea akĩnyitagwo ũgeni Ahmed Sekou Toure. Haya, tũgĩthiĩ rĩu na mbere rĩu nĩ atĩ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ mokanĩrĩire na magathiĩ na mbere gũikanĩria ciugo na arĩa manyitaga Raila Odinga na Uhuru Kenyatta mbaru na nĩ ciĩgiĩ gũcenjio gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ. Rĩu kũrĩa maragĩikanĩria ciugo mwena wa President Uhuru Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, rĩu makiuga atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩkorwo ĩkĩrorwo wega. Nake Justin Muturi nĩ speaker wa bunge ya National Assembly kana speaker wa nyũmba ya icirĩro, agĩkiuga atĩ nĩ ma igoti nĩ rĩathanire nĩ ma atĩ mawatho mamwe megiĩ ithurano makorwo makĩrorwo. No rĩu gũgagĩtuĩka arĩa marĩ mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri maragĩkiuga atĩ kamĩtĩ ya Kriegler nĩ yakorirwo ĩgĩtarana atĩ hatingĩhotekeka gũcenjia commission a ithurano mĩaka 2 mbere ya gĩthurano. Ririkana rĩu bunge ĩno, mũtongoria wa kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ legal affairs kana maũndũ kamĩtĩ ĩgiĩ gatiba thĩinĩ na watho thĩinĩ wa bunge Mũturi Kĩgano nĩ mararora mĩtaratara mwanya mwanya. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩratanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrora mĩtaratara mwanya mwanya ĩgiĩ maũndũ megiĩ ithurano. Mamwe ma mĩtaratara kana ĩmwe ya mĩtaratara ĩyo nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ mĩhaka na ũhoro wa mũtaratara wa ũragĩtwo election campaign financing amendment, nĩ mũtaratara wa kũband kana wa kũhe kũheana ciĩgiĩ kĩgĩna harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo campaign. Ningĩ no mararora mũtaratara ũrĩa ningĩ ũragĩtuĩka nĩ mũtaratara wĩgiĩ boundaries kana mĩhaka, na ũndũ ũmwe wĩgiĩ biru kana mũtaratara wa watho wĩgiĩ gũcenjia wa gatiba ya bũrũri, ĩyo nĩyo referendum. Kamĩtĩ noguo ndakwĩra ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kangema, nĩwe ũgwĩtwo Mũturi Kĩgano, na agakorwo mũnini wake nĩ mũmbunge wa Rarieda, nĩwe wĩtagwo Otiende Omoro. Tũgagĩthiĩ oro ũguo na rĩu tũgagĩkĩona ndeto ũrĩa ĩgĩthiĩte, na hau nĩho ndĩrona twakinya kũngetia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Sunday Nation, ti Daily Nation, nĩ Sunday Nation. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday na nĩyo twakorwo tũkĩng'etie, na ndagũcokereria ũrĩa twambĩrĩirie atĩ rĩu kũrĩ na mbara nene mũno ya kũgeria gũikia atongoria kana makomishona na kana kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC. Ndingĩrigana rĩu nĩ gũthoma message ciaku, we wakorwo ũkĩnyandĩkĩra message ciaku moja kwa moja. Ririkana nĩ live and direct. Rĩu ngĩthome message ciaku. Hana Wanjiku, hi Moses, niko ndani sana na tita gũkũ kuma, asante sana. John Gitaka Tienda from Mandera, asante sana John. Ann Nyokabi, good morning Moses Kanyira tuned, asante sana. Mika Kariuki tuned from Yemen, God good job Moses, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Milka Kariuki, nake mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Muthoni tuned from Dandora. Moses, congratulations, nimejiuliza mara mingi ulienda wapi. Sijapotea, niko, wewe ndio kidogo umepotea. Grace Mwagi, keep up, tuned from Roy Sabu, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwagi. Jackson Murigo, tuned from Afghanistan, asante sana, tũgeithĩria arata aitũ a kũu mwena wa Afghanistan. Mũndũ ũngĩ ũrĩa ningĩ wakĩandĩka message nĩ Lilia nĩ Mũmbi, arakiuga morning Kanyira, niĩ ndĩ mwega mũno. Ngĩmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Na rĩu ririkana kũnyitanĩra naniĩ hwaĩ-inĩ kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ngũkorwo ngĩgũthomera mohoro ma hwaĩ-inĩ ma thaa 1. Thutha wa mohoro ma thaa 1 tũgũkorwo tũkĩingĩra tabarĩra ya ciũmbũrane, kũrĩa ateti mokaga magatemania ndeto. Rĩu nĩ kũhiũhĩte gĩũteti bũrũri-inĩ, na igua maũndũ marĩa marĩ kuo, na tũgũkorwo tũkĩmatemania kĩenda yaya. Gĩkũyũ TV tũkoragwo tũkĩheana ndeto gũtarĩ gwĩtigĩra, twatua nĩ kũrora ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ megiĩ mohoro. Nayo Moses Kanyira TV ĩgakorwo ĩnyitĩte na Gĩkũyũ nĩgetha tũgakorwo tũkĩrutithania wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũkinyĩra na njĩra ciothe gũkũhe mohoro makinyanĩru na makindĩrĩku. Tindia thayũ. I love you and miss you. Check me all, check you again. Tunakupenda tena kwa sana.